Kiugo kia muoyo njitagwo mutungatiri Jeff na nĩ njoketie ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa mahinda maya ona mathaa maya ona gũka kwaria na inyuĩ ciana cia Ngai witũ. Nĩ njũĩ mũrathime na Ngai ena mũbango mwega mũtũrĩre-inĩ waku, we na family yaku, we na mũthuri waku, we na mũtumia waku na ciana ciaku, we na andũ arĩa wandĩkĩte wĩra kana andũ arĩa makwandĩkĩte, we na your business associate. Ngai arauga ena mũbango mwega mũtũrĩre-inĩ wanyu. Umuthi ndenda guka kwaria uhoro wa we uratikia Ngai na andu aria muteithanagia thiini wa wira wa ministry. Ngai ni atuhete kindu twitaga fivefold ministry. Atungatĩri ni twitaga evangelists, teachers, apostles, pastors, prophets, andu acio the. No madiko ni makoretwo me very clear. Twimenyerere tondu ti kila mundu witagwo mutungatiri wagirire gukorwo agigutungata. Kuri na andu angi marahongora andu, kuri na andu angi ungirora maciaro mao tore uguaga Biblia igitwira to test the spirit, because you will know them by their spirit. Ni ukumamenya na maciaro. Muti wa mae gutiri hindi ugaciara marenge, gutiri hindi ungihanda mbembe ugethe mwe. Gihanda irigu riciaraga irigu. Kwoguo atungatiri tokira mutungatiri wagirire kwengera hare waigwa hena githomo kana hena crusade, ukengera ugathie tondu hena handu andu marahoerwo nawe ugathie woete moko maku na iguru uguo uthie uigirirwo moko ni andu. No uigirirwo mapepo mangi matari meho. Thiku ici andu mareka maundu maritu, maundu mene magigi. Nigwika video ingi ya andu marenda gukorwo makienda kwambiriria igongona ciao. Ugakoraga mundu nia gwatuika ati ni akunurwo ni evangelist, ni pastor, ni reverend, ni bishop, na within a very short time arenda gukorwo na kanitha wa andu milioni imwe. It doesn't work like that. Ni hakoragwo na kindu gitagwo gutungata na guikara anda andu. Jesu mwenyewe ndarutire wira wiki, arutire wira na atumwa 12. No na riria one of the 12 uria witagwo Judas wa Iscariot riria eherire ni kwacokire gugikirwo ngi. Na kumagia hau kirikanio ni kiratwira uhoro wa uria atumwo mathire makiongagiririka na gukiongererwo the 70, and the ministry grew. Kwoguo Jesu ndakurire wiki. No, riu kwoguo ni very important umenye nura gutungata. Ndukae kuigwa hena kundu kanitha andu kundu marathi ma fasting nawe wengerere kunu athi nawe riu nwambiria guthio giteka irio iria ci fridge ile hikombe urathi ukirutaga ugiteka tondu ati ni kura fasto thiku 21. No ndui mara fast ni tondu waki ndui maiguithanirie ati akukanitha ucio kana kugongona ini kiu kiao ndui kigongona ini kiu kihanditwo ki kana kiraririria ki. Ni very important ukorwo wi mundu principled. Kiugo kia muoyo maundu maya ma Ngai thiku ici ni maratuhingica na ni marahingica andu a Ngai. Ugakoraga mundu ni aingiria thiini wa maundu ataramenya, thiini aingiria thiini wa maundu ataroi, na agekora ni aingirire na riu gutiri undu ungi angika tondu e ku thiini pup. Ugakoraga riu maundu ni mahingica na ni tondu wa gukorwo we ndunahota gwibanga. Please mwimenyererei na mumenye ti mundu wothe wagire gukuigirira moko. Ti mutungatiri we wothe wagire guka gukuhoera. Mundu aka gukuigirira moko uguo kwina kindu gitagwo transfer of spirit. Mundu cio ngorora na maroho ma utharia ni moka iguru yaku, because there is power in the laying of hands. Tikira mundu wagirire gukuhoera kana gukunyita kana gugutanga. Ndugetikira gutangatangwo ni mundu ati ni mapepo araruta. No uguo tu kiu nikio kiugo uria na ngwiciria ni kia mundu. Wona message ino misambaze na please ogodu subscribe ite thiini wa Kiugo kia Muoyo. Please subscribe thiini wa Kiugo kia Muoyo thiini wa YouTube ya Kiugo kia Muoyo na ufollow thiini wa TikTok. Na Ngai ni egukurathima ni agwika wega. Tumira message ino kuri andu aiganona nigetho nao marathimwo, especially ungikorwo kwina mundu endete guthie kurugaruga kanitha kana kurugaruga magongona from here and there. Ndirauga ni uru guthie gucera makanitha, no ndukae guthie wambirie gwitukania. No uguo tu. Ngai murathime na mweke wega na muthakaririe muthenya wa ine no tuku na mumenyere na mugitere toragitiririe ndungata yake Job na family yake. Ngai amwende to mutungatiri Jeff, tukuonana in my next video.